ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu Dhahabuland Limited makoretwo matwaranĩte nawe thabarĩ ya wĩhokeku harĩ ũigithia wa ng'ũndũ. Dhahabuland Limited twambĩrĩirie mwaka wa 2017 nĩguo twambĩrĩirie thabarĩ ĩno ya Dhahabuland Limited, na tukigũra project itũ ya mbere kũrĩa mwena wa Matu yarĩ ĩka ĩmwe ĩrĩa yatikire mwaka ũmwe na kĩndũ kũmĩendia. Twatũria andũ makĩria ma andũ 100 magĩthiaga na magĩcokaga na gũtirĩ mũndũ wahotaga kũgũra. It was not ndiarĩ thabarĩ yarĩ hũthũ mũno, yarĩ thabarĩ yarĩ na ũritũ mũingĩ mũno, na tũgĩkinya handũ tũkĩigua tũngĩkua ngoro, ngĩhingĩrwo nyũmba, maũndũ mothe makĩharagana, na ngĩkinya handũ tũkĩona rĩu no twĩtĩkĩrie ũrĩa maũndũ mahana. No tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa thabarĩ tũtembete ya mĩaka 5. Niĩ mananagia ta client 001 tondũ nĩ ndarĩ mũndũ wa mbere kwĩtĩkia Dhahabuland na ngĩgũra plot yakwa ya mbere. Makinya mao mothe makoragwo marongoreirie gũkinyanĩria kĩroto gĩaku we mũigithia. Ũkĩgũra mũgũnda kwa Dhahabu, tũtigagĩrĩra atĩ mũgũnda ũcio wĩ handũ hega, handũ hena maĩ, handũ hena thitima, na tugatigĩrĩra atĩ beacon nĩ ciekĩrwo wega. Ona ningĩ mĩgũnda itũ tũkwendagĩria thogora wa thĩ mũno, atĩ gũtirĩ Mũkenya ũtangĩhota kwĩgũrĩra. Na rĩu nĩ marakũhe ofa mĩgũnda-inĩ yao ũkũngũĩre hamwe nao. Tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno 5 ya ũhotani wa Mwathani, twĩna ofa thĩinĩ wa project icio ciothe. Koguo nĩ tũreta aigithia aitũ othe na andũ arĩa maratwĩrorera moke maigithie hamwe na ithuĩ, na nĩ kuona ofa nene mũno. Aruti a wĩra gũkũ gwa Dhahabu nao makeyũmbanĩra gũtigĩrĩra wonjoria waku nĩ mũhũthũ na wĩna ũguni. Customer wothe arĩ kũgũra mũgũnda gũkũ gwa Dhahabu, tũtigagĩrĩra nĩ twamũhe title ihinda rĩrĩa twarĩkanĩra. No njuge thabarĩ ya Dhahabu mwena wa technology nĩ nyonete tũgĩkũra, njambĩrĩirie na mwena ũrĩa tũraserve our clients. For example, mwena-inĩ wa marĩhi, client no hote gwĩka marĩhi make arĩ o harĩa arĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 nĩ tũkoretwo na call center ĩgĩkĩro kĩa igũrũ mũno, kũrĩa ũngĩtũhũrĩra thimũ mathaa ma mũthenya kana ũtukũ, wĩ Kenya kana wĩ diaspora, na tũhote gũkorwo tũgĩkũhingĩria ibataro rĩaku. Aranĩria na Dhahabuland Limited ũmũthĩ ũkinyũkie ikinya rĩa wĩigithia wĩna wĩigĩrĩrĩku. Mĩaka 5 ya wĩigithia ti mĩaka mĩhũthũ. Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai, na thengiĩ mũno aigithie othe arĩa manona advert thĩinĩ wa TV station ciothe Inoro na kũrĩa kũngĩ, na magĩtĩkĩra kũigithia hamwe na ithuĩ. Nĩtwamũcokeria ngatho na Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ ndona kĩrorera ndona werorera ona wona kũmwanga ndũraririkana ũrĩa kwahanaga. Nĩ kagoti ndona wĩkĩrĩte na kagoti kau ndagatia kũiganaga wega. Gatiatiganaga wega. Kengũre mũtũrĩre ndwarĩ mũhũthũ. Correct. Na gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Mĩaka 5 ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda. Okay. Na Ngai agatũkĩrũkia ikĩro ciganona. Na ngũcia mũgĩũka hĩndĩ no mũroka rĩ, nĩguo gwakorwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa andũ gũtunywo kwa kũheo taitũ. Nĩguo gwakorwo real estate ya camba mũno na yagĩa na rĩtwa rĩũru mũno mũno. How did you correct that? Nĩkĩ mwahotire gwĩka atĩa? Mũndũ mũgĩgwa atĩrĩrĩ, a wise man learn from his own mistake. A wise man, but a wiser man, mũndũ ũrĩa mũgĩ makĩria, athomaga na mistakes ya andũ arĩa angĩ. Ũrĩa tũikarire thĩinĩ wa Dhahabuland Limited. Ndacokera hau rĩngĩ. Mũndũ ũrĩa mũgĩ athomaga na mistakes yake. No mũndũ ũrĩa mũgĩ makĩria athomaga na mistakes ya andũ arĩa angĩ. Ngenda akanyite wega, ndakanyita he. Na rĩu tũikarire thĩ twĩna board of directors, mimi na chairman wa Dhahabuland Limited Bwana Joseph Cheke. Na tukirora nĩkĩ thĩinĩ wa real estate gĩkoretwo kũu thĩinĩ wa real estate, na nĩ ũtiganu ũrĩkũ Dhahabuland Limited mangĩrehe. Tũtirĩ na ũhoti mũingĩ mũno. Ndirikanaga twarĩ na capital ĩrĩa yarĩ nene mũno, twarĩ na ciringi 2,000 peke yake. Ngiri no twambĩrĩirie gathabarĩ gaitũ. Na gĩtũmi ngwĩre njarie ũũ rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũreciria kwambia biacara mũthenya wa ũmũthĩ. Na twambia biacara twathire kũrĩa mwena wa Matu. Iyo ndio yarĩ transport yako ya gũthiĩ kũrĩa Matu. Na mũndũ ndathiĩ kũgũra mũgũnda ngĩtika ndamũgũrĩra tũirio tũnini. Yani a form of ya kũmũ appreciate. Na ndathiĩ kũrĩa mwena wa Matu rĩ, tukiona kuna gap nene ya arĩa marenda kũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda. Kuna andũ arĩa marenda kũigithia broads ya high profile,
kuna mundu ura kugura brot a speculate na kuna mundu ura kugura brot ya kundu agirima na twathi kuna mona wa matu gutire kuhuthu twatwaria andu makaria mandu igana rimwe na kindu o mucoka muhuko mugekira maguta ukira mundu arute ciringi 1,000 ndo twarihagia andu gutwara andu mugunda tukamwira no nginya tukurihe 1,000 no wa buku brot ri ndukurengwo 1,000 uko part of your payment. It was a way of raising the money niguo uhote gutwara andu mugunda ngikinya handu ngihingirwo nyumba ngikinya handu ngikomba thire wakwa wa mata almost ciringi 400 nginya ciringi 700 na nduri na mbere na nduri na thutha rimwe ngigwo ni taingiuraga niguo ndakirire hara Kenyatta Road gira ukira barabara niguo nguthwo ni ngari no chairman wa Dhahabu Brand Limited ni ani encourageaga muno na nitwateithia nake thabari uyu bwana Chege bwana Joseph Chege na ndirikanaga rĩrĩa tuonire nĩ kĩauma na piu nĩ rĩrĩa gĩthurano gĩa 2017 gĩakanjirwo umenye kwari mwaka wa gĩthurano 2017 arabu gĩthurano gĩoka nĩ gĩakanjirwo twokiririe ũguo tukirona tu what next na kumenya ni kambaini na jibiri dia popular mwena ucio yes kuko ndirona kuko ginya maundu ma utatini mahutagia ginya yani there was a lot of panic no guy ni atukeire na so far nituhotete gukorwo twikite makiri ma project 58 na tukahena title deed makiri ma title deed 7,000 na tukahena na aigithie tumakome me aigithie makiri ma ciri ma aigithie 10,000 na kindu ko ni kuonania atiriri uyu ni hotani wa Jehova na guku ni guko kwa Jehova koguo we mwanake urambia biashara undu wa mbere korwo we genuine undu wa keri ariama at all cost ira mundu ma oko mugunda wi kilomita 5 ri ira mundu wi kilomita 5 ona kaba umwire ni wi kilomita 6 o kare akoraga wi kilomita 5 Taruto matune ndiramenya wega muno yes matune ikurite na njira nene muno na ndirigwa ikuritio ono gitara kuma riu haria kuria yata kithimani gwothe gukurite no kugu yata gutigia kigure tondu gwa thirikari na ni kwa NYS rukugo ndu marugite NYS magathie riu magathi Sofia magathi matu yani hindi matu irakura tugithi kura matu project tu ya mbere brought ya 50 by 100 twamete giciringi 25 ukabuku na ciringi 5,000 balance ukariha na mieri 6 mundu cio wagurire 2017 ucio tuona na nitukumwona ndona wanyonia mundu reto 001 wajira mundu cio ni wari wa mbere kugura agurire broti ya biashara agurire broti nya akiriha cash ciringi 100,000 ndonire ta hathi ya hinguka umuthi angitwa guciendia ri agicendia biashara ko ni kwendia no endie broti mo ciringi 500 each o broti 500 each koguo imwe ni rariha mbeca iria ona ti imwe imwe ni kitite mahathure make mothe na nitakuiriga yes na that was year 2018 koguo na githurano kio giacokerwo bado no mweyumiriirie no tweyumiriirie ekigikwire bwana Njoroge na no gwingira kwira muigithia mwiroreri wa kirokio muthenya wa umuthi undu wothe ureka ndukanakue ngoro na handu hothe undu wothe ureka na nduri na opposition ukamya ndurathi in the right direction na Ngai ndahuragira iguoya na Ngai ndahuragira mundu kuaga ngoro na ihenya tabe to no twari na mwena miaka 5 mwe kugwira miaka 5 tabe ujira niki urendia umuthi ratwenderia mutu na project ni turaruguria kura mwana wa matu o ere twari ha muthenya ungi riu ni tumeirigite riu ni twikirite perimeter fence tugridite barabara ciothe ni mai ni motura mai me site tayari riu ni hiri turarikia gwaka gate is almost 90% done main gate na ni turikite ginya gwikira kindu gitagwo barabara mai ni turada compress maram na mai mapaipo ginya makuhirie bro ombo hare mundu ari bro main road cio the tusi pipe na mai na tucoka twikire kindu gitagwo Soda Street right how did that twarire na ndoni ni kilomita 1 kuma Ramini yes kuma Ramini hahari muno wana kiandarira tiga haria mwambiriria Dhahabu muno wa mutua mwaki ngena hau na kilomita 1 kana 2 igite muno kuma Ramini haria Ramini maime kugerera muno riku ori tunabua ho okay mayo ori me site okay mai ni maraitika tayari ona woka ndukanyo mai maki ukanyo mai macio ma githima gia Dhahabu broti ni rakinya biashara turamene thogora wa cash turamene na ciringi 300
ma 80 thogora istome turamenya ciringi ngiri magana matatũ ma 80 thogora wa cash tukawe na ciringi ngiri magana matatũ ma 30 mbere turabuka na ciringi ngiri igana rĩmwe rĩa 70 no tondũ turakũngũĩra mĩaka 5 andũ arĩa makũhũra thimũ mũthenya wa ũmũthĩ na wiki ĩno magũre tumakũbuka na ciringi ngiri 50 peke yake balance makirie na mĩeri 10 koguo taruri ni tugende 380 yes na ndina 50 umuthi ni ndona ndina 50 yes koguo kuma umuthi mieri 10 igathira December kana igathira December kana January haya ndehe kahora o mweri uriha kindu ciringi ngiri 20 kana kuringana na deposit iria gwikira ri uriha between ciringi ngiri 10 kana ciringi ngiri 30 yes na ndigeni mahotete kugura andu ingi mahotete kugura ni guthira urathira riu ni gututhi phase 3 yes ni hau ni hangenirie kwanja umite ona ndikwendere ya mwena uria wa kuma na ramiria nona haria mbere mwambiririe dhahabu rugikuruka ndiretwa nyine getha ndigire gucoka mundu anjira ni arendia mugunda tondu kuri ho rihite haha ri gokangetwara hau nigetha riri ngona kana niguo nini ndonire nima tanjira yogereire no ya mutu wa mwakire hau ni hega hau anga niho hega hari mwiso uria ungi na brought ciho na so that 50 by 100 so 50 by 100 no tutagete handu ha gwaka mukawa Dhahabu Plains Resort na membership club andu aria makugura hau ri haria mariukaga gwika picnic site haria mariukaga guthakira mubira turi ni turatura mukawa ya just mukawa modern haria andu mariukaga gwikara na tugucoka twikire kuu thiini tugucoka twikire handu ha farming handu aria mari farmaga haria uriukaga kugura matharo haria uriguraga indo organic citakuritio na dawa project ino no tureto celebrate nayo miaka 5 so we have to give the best to Dhahabu Brand Limited koguo ona ita miaka 5 kila mugukugira muno ni mundu wa Malindi wa matu niguo tukatunia tedo after kutembea na nyitha fari ya miaka 5 ri ino ndio project tuna area njega muno tungimwikira na nduria fani nikuo mwambiriirie no nikuo twambiriirie na ni haria hamakia ri aikoto project ya nyambere no wanyonirie ya negio ngiri 25 na niraminire na hani kilomita 1 na nuthu gutonya raminire ima ngiri 300 ma 80 yes meaning koni haria fara ni 1.5 miaka 5 kuma ngiri 25 nginya 1.5 yes na tajira tiriri kwi kundu kindu andu marakunikwo muno kuma matu makahenio na marahenio ni riri ukagura mugunda wihire mahiga wanywe na mahiga uitidure na mahiga no mnya mahiga mana ndirario horo wa higa ugakora wagura plot no ihuire kihiga nginya ndungihanda kindu andu gwaka no nginya usaritinga niko ndira mundu we wahura thimu wa buka plot yaku ni tuturaga andu mugunda mone we wathi wona mugunda wona plot yaku ndina gukenia uga hau na mugunda mbere tugurite mugunda toba kukiria na kiria na doza turi matinga maitu magukiria mugunda tugakiria mugunda ucio ati uka mugunda ucio ndukwira ona we office brotina ndikaire wega tiga gucagura iyo ni ya Dhahabu ni tuguthondeka no kwina customer ukauga atiri ni ndia brought ina ki ina ihiga kuri different test of customers nake tote gucokeria aigire aitu othe ngatho kuri guo tuthiaga nio makoro maria ambere gu support Dhahabu Brand Limited nigwenda tuthikiriria amwe aria maigiretie na inywe aikoro bica ciao cietiari tondu tigwe amwe teri kana atatu aria maigiretie na Dhahabu mona matuika tayari tuguka kuri we hajira mundu wi ruraya ri mundu wi diaspora ri mundu no tari diaspora tugaga America tukaiga na Ngeretha ena guku mabũrũri nginya ma Africa ri akuri hatia na kinyagia biatia wa mbere tutatha brand tukinyite handu gakitira andu acio na njira nene muno tukameci na njira nene muno no tondu andu acio me diaspora ona reme go Kenya ati woka gwa Dhahabu Brand Limited wahura na beno ya thimu 0707 177 177 kana hure na beno ya thimu 0711 082 110 warike kura thimu yori yamukagirwo call center ine itu yamukirwo call center ine itu ri ukauga ni ndona kimenyithia kianyu ndona advert kana ndona kiria ndenda kubuka brot ya matu mundu ucio gagutumira mapu thimu-ine yaku kana ugathii kwa Dhahabu app ukona mapu iyo ya mugunda ucio warike kuna mapu iyo ri agakwe brot ici nicio vacant ugacagura brot yaku immediately agagutumira offer letter ukaihuria waihuria offer letter yaku ri ugacoka agakuhe kindu gitagwo account number ugekira mbeca ciaku ukaika kindu giaku gwikatia
kubuku warikia kubuku broti yaku ri immediately wekira the correct information na hani hogenda kwira andu aria me diaspora ukatuhe email yaku ugatuhe namba yaku ya thimu ire correct immediately system itu ne generate kindu gitagwo message igagutumira message thimu-ini yaku igakwira bwana Njoroge no abuka broti kure muna wa matu Dhahabu Prince 2 wabuka broti yaku wekira deposit ya ciringi 100 kana wekira deposit ya ciringi 50 balance yaku ni mbeca cigana immediately within 2 days agreement yaku iridi ogo we diaspora twagutumira na email ogo gwe handu tangihota gukinya nawe go Kenya twagutumira na courier service nduri kambuni itagwo Dhahabu Logistics itagwo me to you igakurehera ngina haria we uri agreement yaku kana title deed yaku twarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe Njoroge rĩ ũka tũgagwĩtia kĩndũ gĩtagwo KRA pin yaku tũgagwĩtia tu passport photo na photocopy ya ID nĩguo twambie gũthondeka kĩndũ gĩtagwo transfer form immediately ũkĩrĩkia kũrĩha kana warĩkinyia kĩndũ gĩtagwo 70% tũkambia gũ process title deed yaku na nĩkĩo mweri wa gatano nĩtũgakorwo tũkĩheana title deed cia Zan Garden no la retoka last year nitwa Zan Garden phase 1 na phase 2 kuko mweri wa gatano ri nitugakorwo tukihana title deeds yao haha makutano na bado cia makutano no tugakorwo tukihana title deed title deeds yao ikaiba tugwe amora magideti na ndero ngori atiriri mundu gitwa Dr. Kamau wala net umoja wana net kuria umoja uri daktari ajira atiriri pia Kamau namba yangu ya simu I'm planning to invest there na arenda riri ndakura handu angigira customer cia ng'ombe ni veterinary ndio je ni handu muraiga hakurima ngoroti cio muraiga cia kurima ri tainyo guo ri ugire mundu gwitwo Kamau ni gathoki yake handu akuiga ng'ombe na andu manyuaga iria. Thank you very much tuni amora magideti na kambuni ya Dhahabu Land thutha wa kaida gatari cokereria njĩtagwo Catherine Nyambura na ndutaga wĩra gũkũ Thika haha mũranyona nĩ wĩra-inĩ wakwa na nĩngenetio nĩ Dhahabu tondũ Dhahabu nĩmeranagĩra ciĩranĩro iria cirakinyanĩra tũgũrĩte plots igĩrĩ yakwa na ya mũthuri wakwa na tũkaheo title na nĩ kũrĩa Malindi na nĩ tũtwarĩtwo bure na tũgacokio tũkona mĩgũnda itũ na thaa ici tũracerekea mĩaka 5 kuma tũnyitane na Dhahabu koguo no njĩre andũ arĩa angĩ marenda kũgũra plots menjunge na ithuĩ tũthiĩ thabarĩ ĩmwe ya Dhahabu. Nĩ mũndũ warutaga wĩra akaritaya thutha ũcio nĩ njokete ngagĩa na gĩkundi nĩ ndĩrama introduce ire Dhahabu nĩ ũndũ wa kuona nĩ magĩthomithia na tũkĩgũra mũgũnda plot igĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo na Nyuki na nĩ njokete nga introduce ona arata akwa in-laws na magathiĩ makagũra mĩgũnda ya Dhahabu because I trust Dhahabu so much. So as we celebrate the 5 years ya Dhahabu and very promising ingĩenda andũ arĩa mena ikundi tiga ikuiga mbeca bengi mbeca iticiaraga ciĩ bengi tondũ iciaraga mĩgũnda-inĩ na thiĩ Dhahabu mamwenderie mĩgũnda yao na you will never ever regret. Ta mĩaka 5 mĩthiru ĩrathiĩ gũthira ndamenyanire na kambuni ĩno ya Dhahabu Land Limited nĩ ndaiguire ũhoro wao TV-inĩ na ngĩenda kũmenya wĩra ũrĩa mekaga kana mĩgũnda ĩno mendagia rĩ yonekaga atĩa. Nĩ ndaceririo ngĩthiĩ ngĩona na tũkĩnyitana na mũthuri wakwa ta family nĩ twagĩire na kũgũra mũgũnda kũrĩa Makutano Junction. Nĩ tũkenereire tondũ nĩ tũgĩte na title itũ ĩrĩa tũretĩra ona kwa ihinda-inĩ ta rĩrĩ marakũngũĩra birthday yao ya mĩaka 5 tũracokagĩria Ngai ngatho turauga athiĩ na mbere na kũmateithia monekanĩra nĩgetha ona wĩhokeku ũcio ũthiĩ na mbere na kuonekana. Kĩrĩa gĩatũmire nyende Dhahabu nĩ gũkorwo nĩ andũ ũngĩ trust na mbeca ciaku nĩ andũ maragia ũhoro wa ma aya ma witness tondũ nĩ thiĩte kũu niĩ ndagũrire na ngĩkora nĩ mekĩrĩte beacons nĩ matemete barabara cia kũingĩra o plot ya mũndũ rĩu Dhahabu marakũngũĩra mĩaka 5 nĩ ngũmũria o mũndũ wothe a purpose gũthiĩ kũ invest nao kwa ihinda rĩrĩ
They are good people, trusted people whom you can rely on and whom you can be sure you never go at a loss. Achana maria maigiretia na kabri no ya Dhahabuland rikana no uratwa mukira kugerera haria Facebook page ya Inooro TV live ni gutuna hau na ndona ni muracokerio uria mundu othe arori na kiriga kuno ungenda wega muno ni getho tirike makiria na be ya thimu maheanite ya kabuni ya Dhahabu ni ukumiona haria TV ni yako hau thi hura thimu urori ni guteithikira kana ni guteithiririo uria wothe uroria ndia turikie matu ni getho coke tutware mari ndona andu maroria kana runo ngiguria matu na ni ndi wa handu ha ini ngwenda kuria gicwa-ini no ndethe turikie wanjire no ya matu tukwenderio 380 agoro mundu kuriha na mieri 10 na mieri 10 no buka na 50 no kubuka na ciringi 50 balance ukiri na mieri 10 ucoke ogoro kuriha cash tukuhe discount ya ciringi 50 tura celebrate miaka 5 correct haya no Malindi no matutu na mugunda tu tuna mugunda kura mwana wa Malindi bado yes broti ile turendagia ciringi 85 tura celebrate miaka 5 yo hotani na tiganiwe mwigithie na mwirori wa Inooro TV yes na ndirikana interview ya mbere ya wajikire ha twendagio Malindi o mwaka wa 2018 jikirite gathuti ka black na gate nurikana muthenya ucio na ona kwi uguo broti ya ciringi 85 tukuona discount ya ciringi 50 ujehererie 35 bureherie ciringi 35 na uhore thimu thaa ici tuna site visit nene muno muthenya wa Saturday ino iroka Saturday ya 26 yes na Saturday iyo egi uhore thimu ubuke giti giaku no ubuke broti yaku yes ruta no ya 50 go buka nake ware ha cash tukuona ciringi 50 ware na installment tukuona ciringi 60 yes haya no rukuru wajiria Malindi ri kamwe no kaya kundeithia muno hego na twiri tutatu na tunyitanite uige mburi ciaku kura mburi we ni mwe Malindi hani ndo wa mundu gekoro ndoi along Malindi Saragate bypass haria Weru Technical College uguthi kilomita 3 uguthi kilomita 2 hau mbere ni ukora mugunda munene ona ni uramenya mugunda ucio ni wa Dhahabu we faraine hutete farafara ya arami ya Malindi Saragate bypass broti si hau weda broti cia commercial siho weda broti cia residential siho na tutirakore pesa nyingi muno broti ya 50 by 100 turakuwa na ciringi 60 peke yake wale na installment no wale ha cash turakuwa ciringi 5 to tura celebrate miaka 5 yo hotani ndu wa mundu gikondo Salagate ni haria na Savo East mahali gate ya Savo East riri yes ucoke gutaracoka Malindi Malindi ona we Malindi town ukwabata na farafara ya Saragate bypass no ikumiriri haha Manyani kana ikumiriri Voi yes na yo Manyani ugereire kwa nyamu ugereire Savo National East Kautini na mugunda witu wa Malindi uthirukirio ni projects kuna Solar Global Tech hau thini wa Malindi ni kikanda kia solar ire kira generate thitima kwina mundu munene kuna mukawa munene urakwo area ona ithu twita Dhahabuland Limited turathi na mbere na ku develop area na njira nene muno mai ni makinyite site tha ici mai ni maraiteka site andu aria marenda kurima no mathi na mbere na kwambia kurima tha ici tukwambia kwita andu aria magurite zani tucoke kuo ringi o mundu urenda kurima ambie kurima mainafu no ambie kurima cabbage no ambie kurima ici indo cia kuria no ambie kurima long term matunda miti ya kuhanda matunda no arime pineapples no arime kindu gitagwo oranges fruit na no arime kindu gitagwo mahembe na mugunda tutiredi na mbeca nyingi muno no ciringi 60 no ari na installment no ari ha cash ni ciringi 50 peke yake na site visit ni Saturday ino thank you muno trekede uria ina nyukire Malindi nyanyuki tuna mugura turatumurire mweru twatumurire Saturday actually na we hakwe guthira onaguo Saturday nyanyuki farafara ya na nwamenya kure mona wa nyanyuki farafara nyanyuki ya kuma nyanyuki guthire muruti ni rekirwo rami na bonus PS na CS ni mathire kuruguria farafara yo na hetwo 3.2 billion ya roka farafara yo ni kilomita 70 mugunda witu kuhiririe Samuel Eto Academy ni ndahona hada segera mugunda witu hutete farafara yo ya Edana na broti ya 50 by 100 turamena ciringi 275
275 peke yake. No ariha cash tugakorera ciringi 225 tugakorera ciringi 50 wariha cash. Yes. Korea kogo na nyukire taru ndeke jike mathafu ndizigade na 200 hado. Yes. Yunyambe de uri kana kugura tofuroti to na hali Malindi hali Salageti kana gobuka giri gobuka twere Korea matu. Yes. Kana govie na nyukire. Yes. Uriye kamwe diria giri 25. Yes. Ni na ofajaga muthega wina kundu kwega na iriri ta kindu kingikore tugekigiandu uhoro wa kumenya atiriri nginyetie ha taru mundu ni arihaga tugende ndariha na installment ndi wa dona girigire ndi wa kwendia mboga kana ki na girigire gaikia gona girigire ni kuri app igituma numirire menye haria nginyetie karugendo gakwa immediately wariha dhahabu igutumagira message thimu-ini yaku igakwira wareha ciringi 2,000 kana wareha ciringi 5,000 watigia balance ya ciringi 10,000 na the next installment ufati kuriha mweri 5 wa kana. Kwa we keep in touch na customer itu tugatembea na thabari no ko tutembea na customer itu thabari wega ri tutingihota kuhudumira customer makirima customer 7,000 iyo ni nakura atiri kambuni no ya Dhahabu Land Limited ni kambuni reliable undu ngitocokire kuka kumenya Njoroge to mugura tutufati kwenderia customer tutufati gutura customer kundu kuria urakura niguo ahote gukuria utonga wake. For example, adora magure kure mwana wa mari kure mwana wa Nyanyuki tuguka kwendia hatu ndagi ciringi 100 ria 40 thaisi broti irakinye ciringi 200 maki ma 70 irakwira ate kundu kuu ni gurathi na mbere gwikate na gukura na migura itu tutitigagira hu ta Dhahabu Land Limited to make sure ni twairiga migunda itu ni twekera kindu gitagwo solar street light ni twekera kindu gitagwo value addition tuka make sure mwigithia uroka kuigithia hahari ona ngenda gwaka tau ngithi kuna mwana wa Nyanyuki adona magurire phase 4 adona magurire phase 2 adona magurire phase 1 ni mabetie gwaka kuna mundu uraka ona kabure turekera phase kabure tugwikira thiini wa Feather Ridge mugundo wa Nyanyuki turagura customer ugwete thiini wa phase 4 ku customer yo kira akiona opportunity akiona ndoda guko ni marambia gwaka akiambia kiganda gya guthondeka ki kabro thaisi ni kabro arathondeka aranjiri ena order na ndahota gina kuhonia order yo ni kuonania ati kundu guke ni gwika atia ni kurakura andu ara magure kure mwana wa matu project ito ya mbere haria ndahona haria faraini ya gweta kwati gatona kugeta tono waitu kama tu hanini watu ukuingira na haria Musingini shopping center au Musingini shopping center andu ara magure project ito ya mbere ni mabitie gwaka na aria marendia thaisi marendia ciringi 600 broti ya 50/100 kundu gukwira atia kundu guko ni gweka atia ni gurakura andu ara magure phase 1 ide hutete barabara ya Garissa Road broti ile magura ciringi 300 ma 50 thaisi maragura ciringi maramendia ciringi 900 na commercial marasirindia 1.5 kundu gukwira atia nduragura muda thini wa Dhahabu Land Limited no to make sure ni tuka kidogo gitako value addition. Yes. Tuave after tuka kidogo gitako value addition. Ni turamenya kure mwana wa matu ni hindi gurakura. Ni ronire bwana governor Mutua ni rakire matu state roads. Iyo ndameni. No amionire. Kuna Musingini resort. Kuna mukawa munene urakwo hau opposite. Kuna mukawa munene urakwo wakitu hau matu reto Miami. Kuneke tourism ni rathi na bena gwikatia na gura kundu guku. Alafu distance yaku mathika kukamaturi ni kundu kwina riwa weather yaku ni njega environment yaku ni njega ona wagura muthenya wa umuthi to project ukugura uragura handu ungigura na wambie gwaka kindu gitagwo immediate tajiratirire gikijetikiria nyambe ndeka yaku imwe tajiratirire inyu ukigura mugunda mundu agake nigetha ningi ukakugura kwa nyundore na rutige ndina mugunda akondereria niki mukonjuri yake mukonjiti yake wambere tukwamba gugutia documentation cia mugunda ucio tuthi kuria office ya lands twike search tuthi tukwe green card tumenye green card ino ri mugundo uyu wari initially wa mbere ngina ukete kuri we ri woma kwe thirikari ya Kenya to migunda mingi ni kuhena ya heani ni thirikari ya Kenya ri yauma kuri we yauma kuri yani history ya mugundo ucio tutitigetageria hau tukoya gibande giaku tuweka kindu githite tuweka gibande giaku search wewe tukathigina thini wa kwa integrity kwa CID
tukaguchunguza tukamenya we uredia mugundo ni tondu wa gitumi kiriko ni maundu maria we uhana ati na mani mo mamuterite ukona migunda itari ya wici migunda itari ya heho ni migunda ire ya turukura andu mathia kuna mundu thia kura mugunda genuine endia migunda oga mundu ndaikire due diligence njega ukirikia kuriha mugunda ucio siro kabe ko igotini na customer aku nimekirete magurire thini wa Dhahabu Brand Limited tuna department area icurikaga na uguri wa migunda na gwika due diligence ciothe ati mwigithia kwa kuigithia o ndrafata kama uno ko assurance ati mugunda uredia malindi uredia matu no uredia kuria na nyuki wanyu ni witu nduri na thire na mwene na tutiri na thire na kiria hatiri na cira wiho okay wewe ukirikia kuriha no transfer tugekatia tu transfer haya rudi ndo turirikania riri namba yanyu ya thimu mundu angenda na ihenya kubukari na mundu angenda kugura cash ri ekwaria nao ne kuhurira tondu ningi kwi mikore ngiugaga yoyaga thimu yanyu he kahura wahura ekoya thimu itu ndikona ndungihota kumihack we have got well developed system niguo tugundumire customer itu ukura na beno ya thimu 0711 082 110 0711 082 110 correct kana ukura na beno ya thimu 0707 177 177 haya kia mwisho fiu igikoro taru igikoro ndutaga wira na gikundi kana ta ukugwito turi andu kia mohoro ri nyone Kamau Kevin ni arenda Kamau akangethene ndaga float de macoka ni mari ndikomire yuka ni ukuhe kindu ni ukuhe ga commission in fact andu a chama tuna discount nene nao tuenda training ya chama tukapata shamba chama na shamba shamba na chama hiyo ni slogan ile turauga ya chama ogo wita group takiama ugatwita tukatumika kindu gitako training tokione kigitu kia Dhahabu Brand Limited ni to make sure mukenya wothe handu hothe aruma ni agia na mugunda na ni agia na mugunda mwega ndona muciari kire matha maitu ni mathira ruko mari rumane ni kuingatwo turaingatwo matha maitu ni mathira no ndona muciari wena ihenya gwake na arara kamugunda kaone karurimi akona atiriri karia gakandwaraga haria deli ri no thikuria gwa githongori deli heo karunta kagiri magana meri no ngure to float tuna kimwana kwandikire wethi marindi waikarage kuo wethi marindi tuli ukagucera wewe thimatu thie mwana wa nyanyuki na gukundi kundu ngigura na wathi gwikatia handu hacia ni hinyanirire handu gwinyanirire na kikure migura ni yathirire Kiambu Murang'a migura ni yathirire andu Murang'a mathamire Nyandaro na Kiambu mathamire Nyandaro kwe hakuhi guthira kuni kunania atiriri thaisi ukakure mwana wa ukagwa Dhahabu Brand Limited thaisi tura celebrate miaka 5 ukawigirire di ukawigwatire mugunda waku na ofice tondu matha no ndona ona mundu ona tiki kumwira agure marindi kana agure matu kana agure na nyuki nioke kwa nyu office nyweha office to ihare Ruiru town ni gukora tondu andige menjiraga atiriri ni ndathie ndenda kwaria na Kamau ndi kwenda cio muranjira ni ndikwenda call center ndenda guthi kwaria na Kamau office ko oka hare Ruiru town stage ya reri ni kuna na kifao kinene kiandikitwo Dhahabu Greek Tower ukwamba to 4th floor wandu rafatara kuri gwa Dhahabu ana ndo makinya twandikitwo twa Dhahabu rafatara kuri gwa Dhahabu wakinya 4th floor no amaya gukuni gwa ni kuhana Dhahabu waingia ni ukora andu rembe how reception magutungatire uga ndenda kuna director dauma haha ndathi office dai correct direct dauma haha ni guthikatia gutungatira andu tutikatia tutungatire andu aigithia aitu othe muthenya wa rucio ndi office muthenya wa Friday ndi office Saturday muthi Malindi Saturday tuthi Malindi andu acio gya guthi matu matwarwo matu andu guthi Nyanyuki matwarwo Nyanyuki correct yes thank you muno kama ndo atikira gukana makire ndo akwigiria na ithwe na tugakwendera hotani mwiko ngore miaka 5 thank you very much happy birthday thank you very much asante sana mwisho timu nake menya wa etagwa MD wa Dhahabu Brand Limited etagwa Peter Kamau na tukoragiria horo wa uigithia na wonjoria na gukioka no wakiigwa ona ungigwa wina kiuria kana maundu maku mothe ndunagura watherero ni uria twaririria ri witware hau riro office ciao na ni gukorwo ukiaririria kana ni gukorwo itungatirwo na njira ya githire ni ndarikia tafari no kathutha kaire gatari kuraya kama waka ngetheme gucoka na muthuri witagwo Teddy Muturi makereria maundu megi horo wote makereria tati wa mbeu njithi reke tabe tugwetu o mwe tukirekereria umatu aria managithia na kambuni ya Dhahabu Brand Limited mbere ni gucokia ngatho kuri Dhahabu ni undu wa maundu maria ituhotithĩtie ni ndeithĩkĩte tondu ni ngurĩte broti kuo na rĩrĩa ndagĩire na broti
nĩ ndaikaria gwa kahinda kanini kana mĩeri mĩnini. After 60 days ngĩhota kuona kĩndũ gĩtagwo title. Nĩ tũhotete kũgucĩrĩria andũ nginya itũũra ta rĩrĩ ritũ rĩtagwo rĩa Kawaida Village, kũrĩ nginya ngurubu ingĩ ihotete nginya kũigithia steel, tũhotete gũtwarana nayo, ĩkahota gũtũtwarithia wega, ũraheo mũgũnda atĩ ona thirikari yarehe development yayo ndĩrĩ mũmemba ũmwe wa Dhahabu Land Limited ĩgakorwo ĩkĩhutia.